Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Nĩ ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa taranda, na nĩkĩo wona mbica ĩno tuonio ya mbere ya gathee gaka kena mĩwani, gathee gaka ũrona kena kĩraikũ, nĩ ũmwe wa ũcori, na maũndũ ma gũcora nĩ maũndũ makoragwo arĩ kĩheo mũndũ kĩa mwanya akoragwo nakĩo. Thĩinĩ wa studio ndĩna andũ atatũ, ageni atatũ gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩna Samido nĩ mũini, ndĩna Nyambura nĩwe tũriganĩtie nyambe ngũgeithie. Kwana atĩa Nyambura? Tĩna ũru. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ, Nyambura wĩtagwo kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ha? Nyĩrĩ handũ ha gwĩtwo Thaya. Uthaya. Ah, kabisa. Ha, na ndĩna njamba ĩngĩ ĩtagwo Kamau. Kamau wĩ mwega? Mwega mũno. Kamau kwanyu nĩ kũ? Ah, mũciĩ nĩ Nyandarũa, Ehe. Gĩtarĩ, Nairobi. Guothe. Koguo wĩ wa kũndũ kũingĩ. Ĩni. No thaa ici wĩ Nairobi. Yeah. Nairobi wĩ Nairobi ha? Donholm. Donholm. Yeah. Ĩ we wĩ kũ rĩu thaa ici? Donholm. Donholm, eh? Na mwena ũrĩa ũngĩ wa wakwa ũrĩa ti mũgeni mũno ndĩna Samido. Kwana atĩa Samido? Samido kwanyu nĩ kũ? Tũrĩ Nyandarũa, Njororoko. Ĩĩ, we wĩ msanii wa kũina. Ĩĩ, niĩ ndĩ artist wa kũina. Na acio nĩ artist a gũcora. A gũcora. Ĩĩ. Na o mũndũ wothe ena kĩheo gĩake gĩa gũcora na kĩ na kĩ. Nĩguo, yes. Amwe marakũrora makana ta ũsucceedĩte mũno kũmakĩra o magĩcora. Ah, ĩhĩ. No ũrĩa rĩu Ngai agayanagia maũndũ maya na marũngo. Rĩu nĩwona nĩ magĩthiĩte wega na no nginya wanjie handũ. No. Ta rĩu he mbica yamba gũgũkenia ũtarĩ tũroka nginya nĩ ũmĩcorete. Yes. Ĩ, nĩ ĩrĩkũ ya gũkenia? He mbica ndona ĩno. Ĩĩ, niĩ ona anga nĩ ngũkĩra, niĩ ngũikara ngĩmuvaga, inyuĩ ikarai thĩ, niĩ nĩ ngũikara Waikara ngĩũkĩraga, ũkĩmuvaga. nĩgetha ngoka ngagũkuhĩrĩria. Rĩu mbica ĩno rĩ, yangeneria kaũndũ gaka kamwe. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩcirĩtie mũno, na rũrũ nĩ rwĩmbo rũgima, na nĩkĩo ndakwĩra rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kairĩtu gakwa. Kairĩtu gaka karaneo mbeca. Kena mbete ĩrahenia, ona He mũndũ ũrakahenereria na ũhiki. Ũrakahenereria nĩ gegũkahikia na kena kĩrĩ. Rwĩmbo rwa kairĩtu gakwa ndakainagĩra ngakera atĩrĩrĩ, he maũndũ ũrĩonaga tarĩ ma bata ta mbeca ici Na mbete. No, na mbete ici ũrona ikĩhenia henia no nĩ cia tũhũ, nĩ cia kũhenio ũrahenio nacio. Nĩkĩo ũiguire ndakwĩra nĩ mbica, nĩ mbica symbolic. Nĩ wanyita? Nũ ũcorete mbica ĩno? Ah, nĩ Kĩmani no ndarĩ ho. Ĩĩ nĩ Kĩmani no ndarĩ ho. No ũguo kwatuĩka kana ũguo Samido aratarĩria nĩguo ĩhana? Ĩni. Ha, reke njarie mbica ĩngĩ o tũkĩaragia. Nyambura, Yes. we nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwenda gũgatuĩka mũcori? Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie ũkiuga we ũrenda gũgacoraga? Tondũ ndĩ mũcori, gũtirĩ kĩndũ ndĩreka atĩ Ũreka atĩa? ndĩratinda ngĩng'ang'ana, nĩ kĩndũ nyendete. Wamenyire ũigana atĩa kĩheo gĩaku nĩ gĩa gũcora? Ndĩ mũnini. Ta mĩaka ĩigana ũguo? Ndĩ mĩaka ta 10 nĩ ndacoraga, no hĩndĩ ĩyo ndacoraga cartoons, ndanjĩrĩirie na cartoons. O ũgacora tũ Mickey Mouse ũguo, gũkobia tũrĩa tũngĩ tũcore. Rĩu ndauma high school rĩ, nĩrĩo ndeciririe rĩu nduĩke professional. Ngĩthiĩ rĩu Bobe Art Center. Bobe Art Center. Ĩyo ĩkũ? Bobea. Ĩ kũrĩa Donholm. Donholm. Reke ndore mbica ciaku. Twĩrage atĩ ũkĩanjĩrĩria gũcora mĩaka ĩyo yothe ũgĩcora. Reke njũke na mbica ciaku haha ndĩna nyingĩ mũno. Nĩ ũkũnjĩra icio na ũgĩcora rĩ, weciragia atĩa? Ta rĩu ĩno nĩwe ũcorete? Ĩĩ, nĩ Ĩno nĩwe njoreete. ũcorete. Ngwenda ũmĩnyite o hau ũrĩ. Ngwenda ũmĩnyite. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩyo ũgĩcora rĩ, ta rĩu ĩyo ũgĩcora ona ũguo ndĩrenda rĩu ũmĩnyite ũguo. Ĩyo rĩu ũgĩcora ta rĩu ĩno nĩ kĩ? Nĩ ĩtagwo Heart Desires. Heart Desires, kĩrĩa ngoro ciĩriragĩria. Ĩĩ. No nĩ mwana, nĩ mũirĩtu kana nĩ Nĩ mũirĩtu. Na no ũyũ ũngĩerewa kĩrĩa athiĩte, athiĩrĩire. Maũndũ marĩa athiĩrĩire. Nĩkĩo ndĩmwĩkĩrĩte kĩratũ-inĩ. Oh, nĩ mũirĩtu akarika kĩratũ-inĩ. Ĩni. Na mũndũ amenyaga kĩratũ nĩ ũndũ wa gũgĩkĩra ũgathiĩ nakĩo handũ hanini. Rĩu ta rĩu desire cia kairĩtu kanini thikũ ici nĩ kĩ? Ikeno. Kwenda kũheo presents, nona? Kwenda gũ travel. Thĩ ndĩigua Samido nĩ ara travel. Ta rĩu we ndũngĩthũra gũthiĩ kũu mararĩ UK? Ndingĩthũra. Kaĩ ingĩgĩthũra hau? Na kĩ kĩngĩ desire icio cia kĩ? Na nĩ kĩ tũmahũa? Tũmahũa nĩ mũndũ wonete wendo. Na nĩ mũhikie. Nĩ ũrona? Na nyuĩte raha. O, kau nĩ kawaini? Ĩĩ. Na umĩte gĩcagi. Oh, kũkũ mũirĩtu umaga gĩcagi agoka Nairobi agatahwo nĩ raha cia gũkũ thĩ. No Na nĩwe Samido akorwo atũinĩra kairĩtu gaitũ. Kairĩtu gake nĩ gakuonia ikeno ici. Rĩu kenda rĩu ta rĩu mbica ĩno ũkĩmĩcora rĩ, message ĩrĩa ũrenda gũ put across gwĩ airĩtu a marika maku nĩ ĩrĩkũ? Matigatahwo mũno. Na kĩrĩa wagĩa gĩkĩ rĩ, ona ũkĩendaga kĩu kĩngĩ rĩ, ũgathengio. Ũkauga thank you. Ũkena ũkaiganĩra. Tiga gũtinda ũkĩendenda. Nĩ ũhoro wanyu wa tũirĩtu wa mbĩmbĩ ta marika manyu kuga atĩ mũtirenda kũgerera stairs, mũrenda kũgerera escalator. Nĩguo, nĩguo marenda? Nĩguo marenda, no rĩu rĩ. Kila Shortcuts. mũndũ na wonere wake. Sawa sawa, ĩyo nĩ ĩmwe. Reke nyone hena mbica ĩngĩ. Haya, nyita ĩno ũnjĩre nayo ĩno nĩ kĩ? Ĩno Na nayo. gũcora ta mbeũ njĩra kwanja gũcora ĩmwe rĩ, gũtĩkaga kahinda kaigana atĩa gũcora mbica ĩmwe? Ĩndipendaga na mbica. Na ũrĩa ũrenda ĩkinyĩre andũ. Ona. Tarĩ ĩno ĩno nĩ kĩ? Ũyũ nĩ maitũ. Agĩthambia indo. Ĩno ndamĩonire, ndonire mũtumia ũngĩ agĩthambia indo. Yarĩ December, ũrĩa mũndũ magĩthiaga Christmas. Ngĩona agĩthambia indo, no ũrĩa arĩ harakati-inĩ, enda kũnyita ĩno, enda kũnyita ĩno nĩgetha athambie nĩgetha aserve andũ. Ngĩona ĩrĩ njega mũno. Na tarĩu gũcora nyamũ ta ĩno ĩikaraga kahinda kaigana atĩa ũgĩgacora nyamũ ta ĩno? Ĩno ndamĩcorire na wiki. Wiki ĩmwe. Wiki ĩmwe. Wecoraga na kĩ? Acrylic. Acrylic nĩ ndũma itũ, niĩ ndiũĩ. Acrylic. Acrylic ndiũrĩ ingiuga. Nĩ ta crayons. Ti ta crayons, nĩ more of rangi. Reke ndĩmũteithie. Tatwĩre kama. Reke njarie Gĩthũngũ. Angĩkorwo nĩ andũ athomu. Acrylics is a type of paint that dries by evaporation. Na yoma rĩ, ĩtuĩkaga ta plastic. Plastic. Ĩtuĩka ĩkoma. Yoma ĩgatuĩka ta plastic. Ta plastic, exactly. So, nĩ rangi. Nĩ rangi. Nĩ rangi. Ũkareka ũme. Ũgatuĩka plastic. Oh, nĩ ndanyita. Haya, nawe Kamarĩ, ndĩrona we kenyere ciaku. Gathee gaka nĩwe ũcorete gaka karagucia kĩraikũ. Gaka karagucia, wagĩciria ũhoro wa gathee? Gaka karagucia kĩraikũ nĩkĩ gaka? Njĩtĩkĩria njarie Gĩthũngũ rĩngĩ kana Hatirĩ thĩna, nĩ tũgũtaũra. Sawa, so thikũ Who ici is rĩ, this now? Let me start the story. The painting is about depression right now in Kenya. So this is a man who has lived his life and he's nearing the end. Like say mmesema Mugabe amegenya. Yeah. Ngoja kugenya. Exactly, amegenya, ametuacha. So we live in a depressed society. So nigetha nikio gĩtũmi mũthuri ũcio araguthia kĩraiko, ũguo nĩ kĩraiko. So the title is What Next? What about tomorrow? What will happen after he's gone? Na rĩu mũthuri ũyũ nĩ aikarĩte mĩaka yake. No rĩu thaa ici aragucia karaiko. Ũngĩenda mũthuri tawe mĩaka ĩyo ĩgũka ũgĩkinya ho ũgakorwo ũgĩka atĩa? Ndikwenda kũgucia kĩraiko. Ingĩenda gũkorwo o ndĩ mũcori. Tareke ndĩmũrie kĩũria rĩu gĩkĩ kĩa tondũ gũcora nĩ mũcorete indo nyingĩ mũno na thaka thaka, ona ningĩ kamera nĩ gũikara ĩgĩthiaga kwĩ mbica nyingĩ nyingĩ mũcorete ciĩna rũgano iratarĩria. Gũcora nĩ kũrĩhaga? Gũcora nĩ employment, no uge gũcora nĩ gũkwandĩkĩte? Twanjĩtie na Nyambura. Koguo we maũndũ maku mothe nginya nyũmba nĩ wĩrĩhagĩra na kila kĩndũ? Gũtirĩ kĩndũ itangĩgũra ndĩna mbica ĩyo. Tondũ yagũrwo ũramenya icio nĩ mbeca nyingĩ na cigũkũrĩhĩra nyũmba, no ũthomithanie, no wĩthomithie, no wĩige a luxurious life. Gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩkũhe. Wĩreyona ha in the next like 5 years ũngĩũrio tarĩ kuma ũmũthĩ rĩ, gũcora gũkũ nĩ gũgakorwo bado gũkĩendekana ũrĩa kũrendekana thaa ici, na hihi kana andũ nĩ maretĩkĩra mĩcoro, andũ nĩ maretĩkĩra paintings na nyamũ ta ici? Kũrĩ andũ metĩkagĩra, no kũrĩ arĩa matarĩ maramenya ũhoro ũyũ, nĩwona? Na citirĩ ciramakinyĩra. Kũrĩ andũ matetĩkĩtie taranda. Haya, Kamau ũcorete huria ĩ hau thaka mũno, ĩ hau thutha. Thank you. Koguo ona wildlife, ũthiaga kwa wildlife nĩ ũthiaga? Yeah. So the painting was inspired by right now in Kenya, harĩa tũrĩ rĩ, andũ mati they are continuing with poaching. Nyamũ no iragwĩmwo. Eni. Nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine. Na I'm trying to put a message forward that the animals should be conserved and preserved for the next generation. Ciana citũ cikona ci muoyo ti mbica-inĩ. Thank you mũno. Na nyambe njũke kwĩ mũndũ gwĩtwo Samido, ũhoro wa art. Art nĩ ĩrarĩha? Tondũ andũ aingĩ marendia kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, niĩ ingĩenda gũtuĩka mwandĩkwo wa wĩra, no ngakoragwo atĩ kĩndũ ta ũini kana ona ta gũcora gũkũ atĩ nĩ side hustle. No uge mũndũ no ũtarĩrie, no wĩre mũciari oe mwana wake amũtrain maũndũ ta maya. Sure, sure. Ici nĩ iheo na nĩkĩo cingĩnachwo nĩ kĩndũ kĩngĩteithia mwana. Tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩ mwandĩke, no mũcara wakwa wa mũico ũmwe rĩ, ngĩtũgũtara no thũkũmaga na ndagĩka 30. Nĩ ũndũ ũkĩhũthĩra kĩheo. Ngĩhũthĩra kĩheo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩha goro ta kĩheo, by the way. Iheo nĩ irĩhaga wega biũ. Ta rĩu ona ici cia gũcora mũteng'eri, ta rĩu ona mũteng'eri nĩwona Samuel Wanjiru ateng'eraga mathaa merĩ akaheo milioni Na milioni. 78. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩhwo goro gũkĩra mũcara wa president. Koguo gũtirĩ wĩra ũngĩrĩha goro wĩre kĩheo thenga. Ta Kenya, ngwambĩrĩria rĩngĩ nawe njoke thiĩ kũrĩ arĩa. Nĩ challenges irĩkũ mũragerera mũkĩenda gũthũkũma na art mwĩta andũ ethĩ, na hihi nĩ atĩa kũngĩkwo? Nĩ kũrĩ challenge yothe ya mũndũ wothe mwĩthĩ. Ona ko to ati arenda gũthũkũma nayo, ona ko no biacara. Maica nĩ makoragwo society ĩno itũ ta bũrũri kwanja witũ rĩ, nĩ ũkoragwo ũikarĩire mũno mũndũ mwĩthĩ ũrathiĩ kwĩyũkĩrĩria. Aingĩ mũno mũndũ ũrathiĩ gũkĩra Akaringwo mũtwe. Mũtwe. Wona? Rĩu no kĩrĩro nginya gwĩ thirikari. Reke andũ aya mũndũ ũrakamapu na kaũndũ rĩ, to rules rules akorwo nĩ ta rules. Mawatho mahũthahũthio harĩ andũ ethĩ. Mahũthahũthio, ti bottlenecks nyingĩ atĩ ndĩrenda kwambia biacara fulani no nginya ngere kũndũ na kũndũ na kũndũ. Akorwo nĩ ta art, nginya ta ya mũini ta niĩ, for example, tukiaria ũhoro wa ta skiza ũguo, ũrakora akorwo nĩ ta nĩ percentage ĩrĩa nene, ta Safaricom ĩrarĩa 85%. Niĩ nĩ nyinĩte na nĩ ndungĩte rwĩmbo, nĩ thiĩte studio, 15% tũragayana niĩ na mũndũ ũngĩ ũndwarĩte, atĩ gũtirĩ ũndũ ingĩoya rwĩmbo rwakwa ndware gwa Safaricom ndĩmere manjĩkĩre skiza. No nginya ngere kwĩ mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũyũ ndĩragera nona ndĩrathiĩ kũgĩra 15% ici tũgayane nake, arĩa marĩte 85%, nĩwona? Ndanyita. Nĩwona? Ndanyita, thank you mũno. Yes. Reke njoke kũrĩ Nyambura. Nyambura, wĩta mũirĩtu rĩ, nĩ kũrĩ challenge ũgeragĩra wĩta mũirĩtu ũgĩcora? Wĩta mũirĩtu as a girl na rĩu as a youth? As a girl ndirona challenge nyingĩ, tondũ nakĩmenya airĩtu ti aingĩ macoraga. So ona nĩ advantage kũrĩ we? Nĩ advantage harĩ ni. No ĩ wĩ mũ youth, wĩ mũndũ mwĩthĩ, some of the challenges Andũ matiũĩ ũhoro wa art ĩno, na nĩ ũgũkora mũndũ akĩmĩoya tarĩ kĩndũ ta tarĩ hatarĩ. Kaũndũ tarĩ kĩndũ gĩa gũcora, tarĩ kabenjũ koire gacora. Ĩni. Akambia gũkwĩra no ũmwenderie ta mahembe, na akĩmenya mahembe na painting ti kĩndũ the same. Nĩguo. Na nyamũ ici rĩ, mũndũ nĩwe ũmenyaga value yayo, mũgũri nĩwe ũmenyaga value, ti mwendia. Ĩni. Akaingĩ mũgũri nĩwe ũkaga akaiga, "Hei, gĩkĩ nĩ kĩega, nĩ ngũgũra." Ta njĩra atĩrĩ, we ndũcoraga na acrylic, ũcoraga na kĩ? Oil paints. Oil paint. Nayo ũtiganu wa acrylic na oil paint nĩ kĩ? The difference is oil paints dry by oxidation. Nĩ chemistry hau. Ĩkarĩ maũndũ maritũ atĩa na ndigwĩcirĩtie. So oil, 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 oil Nĩ maguta, nĩ ta- nĩ nĩ- nĩ- nĩ rangi wa maguta, rangi wa maguta. Exactly, rangi wa maguta, na ndĩũmaga ihenya. So nĩ njoyaga kahinda karaya gũcora, not kaya. Na yaku rĩ, ũtiganu wa yaku rĩ, ũngĩrora mbica ciaku rĩ, na reke nyambe njoe mbogo ĩ haha, tondũ ĩno mbogo, njĩtĩkĩria cameraman njoe mbica ĩ haha ya mbogo. Mbogo ĩno rĩ, mbogo ĩno ta rĩu ĩno rĩ, ĩroneka ĩ tarĩ mbogo ya biũ. Ĩno nĩ mbogo ya biũ. Koguo we ũcoraga indo cihana tarĩ kĩndũ kĩhana kĩo, ti ta cia Nyambura iria no wage kũnyita, ti mũndũ we ũngĩmenya nũ. No ĩno yaku nĩ ũkũmenya, angĩkorwo nĩ mũndũ ũracora nĩ ũkũmenya nũ. Rĩu ĩno, ta rĩu ĩno ĩcorete na kahinda kaigana atĩa? Wiki 2. Wiki 2? Wiki 2. Ũrokaga ho o rũcinĩ? O rũcinĩ, mũthenya, 7 hours. 7 hours every day? Yeah. Ikarĩ wĩra mũritũ atĩa? Ti mũhũthũ. Ta mũthuri ũcio ndacorire na wiki 3 na nuthu. Wiki 3 na nuthu. Mbica ta ĩno, tareke njũrie na andũ a KRA matigakĩroke kwaku rĩ, mbica ta ĩno nĩ mbia cigana? Ndangĩhota kũria ũguo, ndahota kũria ũguo. Andũ a KRA rũciũ Kamau makĩroke kuo maige mũndũ ũcio ena mbia nyingĩ mũno tarĩhĩte cia igoti. Ĩno ta rĩu ngĩtua kũmĩkoya nĩ mbia cigana? Ti goro mũno, kĩndũ ta 60,000. 60,000 ĩno ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na nene gũkĩra ĩno? I think my biggest paintings. Nĩ ici, nĩ ici ithatũ? Yeah. Aya, thank you mũno. Haya, Kamau wa Kang'ethe, nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Nona njamba icio iria iracora, nona Wega mũno. njamba kairĩtu gaka gagacora, njamba ĩno nayo ĩkaina. Ũhoro wa andũ ethĩ, Talent, tondũ nĩ ũthakaga ngogoyo na nĩ wonete andũ cia tene, andũ acio tene aingĩ marakua kana maraikara maica ma thĩna na nĩguo marĩ na iheo marĩ nacio marĩ anini. Nĩkĩ kĩũru? Gĩtũmi kĩa hihi amwe makorwo na mathĩna matiganĩte, na nĩ wanjũria kĩũria Nĩ kĩritũ. kĩritũ mũno. Nĩ tondũ rĩrĩ, ngwĩciria arĩa matiinaga nĩ ũndũ wa hihi mbeca, mainaga nyĩmbo igũtũra, nyĩmbo igũtara, nyĩmbo ikũrũnga. Amwe a thikũ ici rĩ, mũndũ arenda aina rwĩmbo rũmwe rĩ, mbeca cianjie kũingĩra mũhuko. Ngwĩciria korwo mũndũ no eke ũndũ wa gũtũra wa kũririkanagwo rĩ, nĩguo wega makĩria, gũkĩra mũndũ akĩrora mbeca hĩndĩ ciothe. Thank you mũno. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria njamba citũ inyuĩ mwĩ gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũngĩrora ũhoro wa art, nĩ ĩretĩkĩrwo nĩ andũ? Nĩ atĩ andũ metĩkĩrĩte kũmĩtĩkĩra, na ta mũndũ angĩmwenda rĩu, ta rĩu ĩngĩenda gũgũkinyĩra rĩ, ũnjorere ũngĩkũnyita na njĩra ĩhana atĩa? No ndore social media. Social media. Yeah, Francis wa Kamau Waweru Facebook. Francis Kamau Waweru Facebook, eh? Yeah. IG ndaigua kũu nĩkuo atĩ mũratigia kũu IG, eh? Instagram, Frakawa Arts. Frakawa Arts. Frakawa Arts, Francis K underscore K underscore Waweru. No na njĩra ya raithi mũno nĩ Frakawa Arts. Frakawa Arts. Yeah. Haya, Nyambura, mũndũ angĩkwenda angĩkuona atĩa? FB ndĩ RJ Arts. RJ Arts. Ehe. Nyambura. Nyambura. Nĩ kũguo mũndũ nĩekuona nginya mbica. Rĩu nĩ ũgũcihũra? Nĩ ngũci nĩ kũrĩ iria postĩte. Ĩĩ, no imwe ndũngĩ post tondũ thogora wacio nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ in hard copy kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩ kĩndũ physical. Kĩ ndingĩ post kĩrĩa thogora. No ngũpostĩire mbica na ngwĩre ũrĩa ĩrathiĩ na mbere hau. Ũrĩa ndĩrauga ngĩmini ũguo. Na hihi rĩngĩ ona tũkĩregehe kĩrĩa ingiuma haita mũrĩtie njũrio mũndũ athomagĩra kũ kana mũndũ ĩno nĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa gũthomera ĩ kana nĩ kĩndũ gĩa gũciarwo nakĩo gĩa ũhoro ta wa gũcora? Nyambura twambĩtie nawe. Aya, gũcora rĩ, ũkorwo wĩna kĩrĩa, ũkorwo wĩna interest na interest, passion, na ũcoke wongerere skills na skills. No ũkorwo wĩna passion na ũkorwo wĩna interest no ndũrĩ na skills. Koguo no mũhaka ũgathiĩ rĩngĩ cukuru ũkonio ũkaheo icio skills. Rĩu niĩ ndĩrona ũtiganu wanyu na Samido. Samido we waku nĩ wũini, waku wĩ hakiri-inĩ ciaku, no ũyũ nĩ kĩndũ kĩroneka. Mũndũ ta waiye gĩkĩ kĩonga mũndũ no athiĩ arore ũrĩa gũcoretwo aiye. Ndũngĩhota. Kĩu no nginya nĩ kĩheo ahetwo. Rĩu ũngĩmwĩra ine ndangĩina. Niĩ ũngĩnjĩra njore. Niĩ hĩtagia nginya gũcora tura yakwa. Ta rĩu injuĩ wĩ mũini na nĩ mũhũthagĩra G clef na F clef. Na ũngĩrwo ũcore G clef ndũngĩhota. Rĩu no ndĩmwĩre acore. Niĩ ndĩmĩthome. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Nyambura nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa studio na tũkamwendera mahinda mega mũgĩthiĩ na mbere na gũcora. Wanjĩra mũkoragwo ha mũndũ angĩmwenda? Bobe Art Center. Bobe Arts ĩkoragwo ha? Kweri Donholm. Donholm. Nawe? Tũrĩ ho nake. Mũkoragwo na mũrĩ aingĩ, kwĩna andũ aingĩ ethĩ? Mũrĩ ta andũ aigana, mũrĩ andũ aigana andũ ethĩ? 12. 12. 14. Na mwĩna mwarimu wanyu etagwo atĩa? Tũrĩ na arimũ atatũ. Pascal Chuma, he's the director of Bobe Art Center. Hena Simon Odero na Samuel Ithaka. Na nĩ mũtwaraga indo cianyu exhibition kũndũ mũgũthiĩ kuonania? Ta rĩu nĩ kũ mũtwaraga kana muonanagĩria kũ? Nĩ gũkoragwo na Kenya Art Fair mũico wa mwaka November, kwanjĩrĩria date 5 for 3 days Sarit Center. Na ukai mundu arugame na yake ndienda mundu arugame na kindu giake haha tukirikia. Tiga nĩ mathaa marega rĩ, ngwĩciragia tũciendie kĩmũnanda kĩmũnara ũkoe ĩmwe tũkoya kĩnyambigũra ĩno kũmĩgũra cigana ta yaku ĩrĩa wendete biũ, yaku nĩ ĩrĩkũ wendete biũ? Nĩyo nawe nĩ ĩrĩkũ wendete biũ? Nĩyo ya Gathei, ona no ũmĩrute ũmĩnyite ũguo. Samido reke Samido agĩre kĩheo gĩake. Warega gũka na ya mbogo nĩkĩ na kaba mbogo? No nĩ njega, areka nĩ wendete mũno. Kamau nĩwona ici nĩ maya nĩ maũndũ mega, mũno mũno mũno, nĩ ũhoro mũnene, nĩ maũndũ mega maya, kĩheo kĩnene mũno. Ndĩrakũra Njoroge ũguo akũra atĩ acoraga na thikũ mũgwanja, thikũ cigana? Ciumia? 3 weeks. 3 weeks. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nyambura, kana karera mamu wao no kende gũcora na mamu wao agakera ambe ũthome ũngĩmwĩra atĩa? Tondũ he kana karera mimi mimi nasikia nataka kuwa kama Nyambura, nataka kuwa kama Kama, lakini madhi anasema nisome kwanza. Hebu ongea na yeye kwanza. Kwanza muongeleshe hata Kiswahili. Nimekupatia ruhusa muongeleshe ile lugha ataelewa. So kama ni mzazi yuko nje na una mtoto na ako na passion, ako na talent, whether ni ball, kucheza music ka Sami, whether ni kuchora, achilie mtoto msupport. In the next few years, by the way, talent will be paying more than job ya suti, unaona, si lazima uvae suti ndio ndio upate do. Exactly. Na wewe Nyambura, ongea na dem, anasikia pia yeye talent yake ni kuchora ama kufanya kitu yote, mwambie muongeleshe dem. Ingĩmwĩra wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũrĩa kwandĩka ndũrathiĩ kwandĩkwo, koguo ndũratinda ũgĩteng'erania haha. No gwĩkĩra ũrĩa ũkwenda kwanja. Ũgwĩkĩra ũrĩa ũrenda, ndũrerwo wĩkĩra thuti, ĩkĩra kĩ, we ũrekĩra kĩrĩa ũrenda. Na nĩ ĩrakũrĩha na ndũratinda ũgĩteng'erania na andũ, nĩ kahora kahora. Thank you so much. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka Kamau na Nyambura na arĩa angĩ othe macoraga na arĩa angĩ othe mahũthagĩra talents, mũthiĩ na mbere na kũma encourage na tũkũmũhoera mũgĩe na umithio hĩndĩ ĩno mũragĩcora. Mũtigagĩikare ningĩ atĩ no mwacorire, mwarĩ acori, no mũtikĩrĩ na kanyamũ ũhana ta gathee gaka wanjĩra. Asante sana Kamau. Gathee kau kahana mũndũ ngũmenya. Samido, na ndũkwenda gũgaikara ũguo. Nĩ mwaingĩrĩrwo mũno andũ a thuti. Thuti nĩ ciaingĩrĩrwo. Thuti nĩ ciaingĩrĩrwo. Icio ciraria thaa ici. Rĩu niĩ na niĩ no gũkĩina. Na nĩ ngĩmeraga marache talent ici. No tũragĩpush nyamũ ĩrĩa ya Skiza na Citizen. Rwĩmbo rũu rwerũ rwa Mũrata wa Ngai, by the way, nĩ rũrathiĩ wega. Na skiza yo no ngũkĩgweta. Na nĩ ĩrakũrĩha. Ĩthiĩte, Na nĩ njũĩ nĩ ĩrakũrĩha wega. Na ndĩmere mekĩre nĩ *811 *278#. Ĩyo nĩyo rwĩmbo rũu rwerũ rwa Mũrata wa Ngai. Ĩ rũrũ mũinĩte na Joyce, rĩu ndũkĩanjĩtie kũrĩa wega biũ na skiza na Viusasa. Aria ma, aria ma, Samido, Viusasa. No igua ndagũgũtarĩria harĩa tũrakĩra tũrekebicĩrwo. Na Atĩrĩrĩ. reke ngwĩre, by the way, handũ hau hangĩrekebicwo gũtirĩ kĩndũ gĩgĩkorwo gĩ kĩnene ta mũini. Asante sana, thank you muno, Samido, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũinĩra na makĩria gũtũhe insight yaku maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa talent. Na thank you mũno mũndũ ũgĩtwo Kama na Nyambura, na mwĩre nginya kande ĩyo ĩgĩtwo Ng'ari ndangĩhota kũmĩkĩra ũndũ wa mathaa, na we nĩ ũndũ waku wa werũ gũka, nawe Nyambura gũka, tũmwĩre thank you mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime na wĩra ũrĩa mũkũruta, Ngai arathime kĩheo gĩkĩ kĩanyu. Asante sana. Good. Ndĩna rĩrĩ, ndĩna ndũmĩrĩri kũrĩ Samido. Nderwo ngũgeithia mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja Amos. Karanja Amos akoragwo kũrĩa Mũkarara, Knoxville, na njĩra macambiki ma Mũkarara Knoxville kũrĩa Gatanga nĩ maradimandi, ti kũ request, marauga Samido athiĩ Gatanga, athiĩ kũrĩa gwa Karanja ũkainĩre andũ. By the way, ndingĩgwĩka Sasa, favor, ndingĩgwĩka nĩndakinyia justice ũngĩraga ndũmĩrĩri. kũnjĩra weekend ĩno wĩkũ, ũmũthĩ wĩkũ? Ah, ũmũthĩ ndĩrathiĩ harĩa Kiambu. Kiambu town nĩ handũ hetagwo Riverside. Kwa Jimmy wa Komo. Eh, Ah, kwa huko Jimmy lazima wa Komo. tukuje. Rũciũ tũcio, ah, Saturday nĩ Thika Road harĩa Barclays Sports Club, hena kĩndũ gĩtagwo Mũgithi Festival. Mũgithi mũnene mũno wĩna aini aingĩ. Sunday ngakorwo Nyahururu kũndũ gwĩtagwo Choices. Kumagaria kande ĩtagwo Mari wanjĩra. Marite, Marite, Marite. Nĩ kũ graduate ĩra graduate. Graduate ya Nairobi, rĩu tũramwĩta engineer. Eh, nĩ biũ. Yes. Wagwan, wagwan. Good. Thank you mũno, Wala. Samido. Hau nĩho tũkũrĩkĩria thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Ngai wa muoyo akũrathime, na ngwĩhoka nĩ wakenera thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩega kĩrarĩ kĩrathime na kĩrarĩ na ageni taya a magegania. Ngai enda atũhe weekend njega, tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya thabarĩ ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Sunday nĩ Ngogoyo, Inooro FM, thaa 6 cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndathi kwaũra thuti. Thank you very much. Asante sana. Wewe.